Hello, happy new year. Happy New Na Year. nä tå rarå mwaka wega kå rä a Kasarani Stadium na andå maraihå rä te kåu na tå rakä igua rä a Ngai arenda na mwaka å yå na rä u ndagä å ka gå kå nä getha ngä arie nawe å kä nyita hanini å rä a mwathani arenda tå ikare mwaka å yå. Asante. Rä u ngwenda gå kä ingä ra kiugo kä a Ngai na ndakena ndä kå muona tå kä ra Ngai nawe tene å yå nä hä ndä twakä menyana na nä ndacokia ngatho nä andå othe arä a matå mä te tå ke gå kå na ngwenda kuga kanya ta gaka ti kanya ingĩ no hũthũ nĩ kaũndũ gathondeketwo nĩ Ngai tondũ ihinda rĩrĩ nĩrĩo twĩna mothagathagũ maingĩ mũno ma kanitha ta rĩu niĩ ndauma kũhunjio ndagĩka ici na no ndĩracoka kũhunjia rĩngĩ tũkĩharĩria andũ nĩgetha marore mwaka wa rũga nĩ hakoragwo na kamũrango kahingũkaga nĩ hakoragwo na mwanya ũhingũkaga na mwanya ũcio wahingũka ndũhingũkaga ihinda inene ũhingũkaga ta thikũ mũgwanja hĩndĩ ĩyo mũndũ no ahote gũcenjia maũndũ maingĩ ma mwaka ũcio ũngĩ na athondeke maũndũ merũ na maũndũ matiendaga gũkirĩrwo maũndũ matiendaga gwĩkwo ũrĩa tugaga na gĩthũngũ kũ dismiss atĩ ũguo nĩguo gũthiaga ũguo nĩguo Kenya kũhana mũndũ etĩkaga ũguo rĩu nĩ ithuĩ twĩkuo tũgarũre maũndũ ta ũrĩa arĩa marĩ tene magarũrire maũndũ. Ngwenda kwaria ũhoro wa mũndũ ũbataire Ngai ekaga atĩa tondũ andũ aingĩ nĩ tũkĩũrĩa mekaga mabataire mbeca mundu abataire mutumia nĩ tukiuria behavior na mutumia abataire muthuri nĩ toyo ria behavior na mundu abataire irio nĩ mukionaga ũrĩa andũ angĩ marakaraga mabatarĩte irio na mundu abatarĩte nyũmba mundu abatarĩte kĩ nĩ tumenyaga ũrĩa hanaga no harĩ ũndũ tũrigagwo mundu abataire Ngai rĩ ekaga atĩa icio nĩcio ndeto iria ngwaria na ndĩraciaria tondũ tũkĩrũga mwaka mwathani nĩ aratwarĩirie aratwĩra mwaka ũyũ nĩ mwaka wa kũhera na kũhoya harĩ kanitha maũndũ merĩ nĩmo mekũrathimwo nĩ Ngai mũno kũhoya na kũhera tondũ kanitha nĩ waingĩrirwo nĩ thĩ nĩ yokire kanitha rĩu kanitha ũkĩhana thĩ na kĩrĩa kĩngĩtũma tũgĩe na ngũrani na andũ a thĩ nĩ kũhera na mahoya namo andũ nĩ matiganĩirie mahoya mũno nĩ kuona ta Ngai araikara mũno ta atacokagia na ihenya na nĩ wega kũmenya atĩ Ngai ndacenjagia maũndũ marĩa metagwo Ngai ndacenjagia maũndũ make atĩ tondũ nĩ ũrarĩra mũno atĩ tondũ nĩ wakaya mũno wauga ona nĩ ũgũkua tondũ na wagĩkua nĩ hĩndĩ mũgũkorwo nake ndacenjagia nĩ ũndũ ũguo Ngai athiaga na kiugo gĩake na ikĩo ndĩ na Bible haha mbere yakwa nĩgetha ndĩmĩthome tondũ Ngai ndaunaga kiugo gĩake nĩ kũiguĩra mũndũ tha atĩ akũiguĩre tha uge eria kiugo kĩrĩa gĩakwa hanini ndĩmũteithie mũcokie Ngai afuataga kiugo gĩake na tondũ rĩu nĩ ndagĩkinya gũkũ inoro ithe ti wega ngĩhoe ngĩkĩaria kiugo kĩa mwathani ngĩkĩaria ũrĩa kwagĩrĩire na ndagĩthianga andũ aya nĩ mekũnjũria kĩũria harĩa mekũigwo makĩenda ngĩkĩaria hanini na Ngai nĩ ekũrathima inyuothe kũrĩa mũrĩ na mũndũ wothe wĩna mathĩna ũtege gũtũthikĩrĩrie mũndũ wothe ũragerera maũndũ maritũ mũndũ wothe ũrona Ngai nĩ acereirwo na mũndũ wothe ũbataire Ngai nĩ ekũmenya ũrĩa agĩrĩirwo nĩ gwĩka rekei tũhoe mwathani twagũcokeria ngatho thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ wega nĩ kũhe ihinda rĩrĩ rĩa kũrũgama mbere ya andũ aku andũ aingĩ mandorete me mĩciĩ angĩ me mawĩra-inĩ na andũ arĩa me gũkũ studio hamwe na ithuĩ nĩ ndahoya kĩrathimo ũtũririkane mwathani nĩgetha tũkũmenye na tũkũmenye makĩria ma ũrĩa tũrakũĩ na mwaka ũyũ ũkorwo wĩ mwega kũrĩ ithuĩ tũtikagĩe na mĩrimũ tũtikagĩe na accidents tũtikagĩe na kwaga mawĩra tũtikagĩe na kwaga mbeca mwaka ũyũ tuĩke mwaka mwega na andũ matikarũe bũrũri-inĩ nĩ wega mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ twahoya amen. Mathayo 3 nĩyo ngũthoma na ndathoma Mathayo 3 tondũ wa rĩrĩ tũragĩkoretwo twathoma Mathayo 2 hĩndĩ ya Christmas na tũrakĩona Jesũ nĩ aciarirwo na kana kanini andũ aingĩ matinyitaga aciarirwo nĩkĩ na andũ angĩ maugaga birthday rĩu ya Jesũ nĩ hĩndĩ arĩ na kĩndũ 2000 no Jesũ arĩ Ngai akĩnyihia akĩingĩria kana nĩgetha aigue ũrĩa tũiguaga tondũ andũ mamwĩraga nĩ mareka mehia nĩ marahera akiuga na nĩ ngũigua ũrĩa maiguaga na agĩgĩikara mwĩrĩ ta ũyũ wakwa mĩaka 33 na nuthu gũtirĩ ũndũ ataiguire ngwĩciria rĩrĩa akinyire kwenda ta agũkinya ĩnji ĩrĩa mũndũ ahikanagia rĩ ũcio akĩũragwo agĩthiĩ ndagakĩgĩe mũtumia ningĩ tũgĩe na mathĩna gũkũ mũhuro wa riũa tũkĩndirwo na brother ciake na ciana ciake gũkũ rĩu agĩgĩthiĩ rĩu mwathani rĩrĩa aciarirwo rĩ thikũ nini agĩkĩambĩrĩria rĩu kũneneha nĩ kwagĩire na ũhoro wa kũgimara gwake nĩgetha atuĩke rĩu
nĩ egũthiĩ kũhunjia wĩra ũyũ ndĩraruta haha nĩwe warutaga hĩndĩ ĩyo. Na rĩrĩa arĩ kana kanini nĩ arerirwo ta ciana ici ingĩ, nĩ arĩraga. Andũ amwe mauga ndarĩraga atĩ amerire magego tene, athire ta ithuĩ ũrĩa tũthiaga. Ona nĩ athire cukuru, nĩ mũkũririkana Jesu harĩ hĩndĩ athire thinagogi akeneo Bible athome. Rĩu andũ angĩ maugaga atĩ athomire gĩ supernatural. Hapana, athire cukuru agĩthomithio thinagogi ũrĩa andũ mathomithagio, akĩmenya gũthoma na kwandĩka, akĩoya chuo ĩrĩa gĩkũnjo na agĩthoma wega Isaia harĩa yandĩkĩtwo ũhoro wake ũrĩa agoka hekarũ rĩmwe. Koguo Jesu nĩ athire ũrĩa twathire, na baba wao nĩ arĩ na guoya, mena mami wao ta ithuĩ ũrĩa tũgĩa na guoya, na akĩmũteng'eria Misiri gũkũ Afrika. Jesu gũkũ Afrika nĩ okire akĩigua riũa rĩrĩ rĩtũcinaga ũrĩa rĩhana, akĩona kũndũ gũtarĩ bara, kũndũ gũtarĩ nyũmba, agĩcoka ningĩ mĩaka yagĩthire ĩrĩ ũguo rĩ, agĩcoka na kũrĩa kwao. Rĩu nĩ akĩnenehire Mathayo 3 iratwĩra rĩu harĩ mũndũ wetagwo Johana. Matukũ macio Johana ũrĩa mũbatithania nĩ okire akĩhunjagia kũu werũ-inĩ wa Judea. Rĩu Jesu nĩ mũciare, nĩ gũkũra arakũra. Johana nĩ mũkũrũ kũmũkĩra na 6 months. Koguo rĩu Jesu arĩ kĩndũ mĩaka 30, Johana arĩ 30 na mĩeri 6. Akiugaga atĩrĩ, mwĩrĩrai nĩ gũkorwo ũthamaki wa igũrũ rĩ nĩ ũkuhĩrĩirie. Message ĩrĩa yerirwo ĩthiĩ yarie mbere ya mwathani ũkĩte rĩ nĩ mwĩrirei. Ona ũmũthĩ mũndũ wothe ũrenda kũmenya kĩgiria kĩa mahoya make gũcokio, arenda kũmenya nĩkĩ ndire yũkĩte, arenda kũmenya kana mwaka ũcio ũyũ nĩ ũgũthũka ta ũcio ũngĩ, mũndũ mĩhuko etarĩ kĩndũ, twambagĩrĩria na mwĩrirei. Aingĩ mambagĩrĩria na gwĩtetera, mwathani rĩ ndungata hũthũ, niĩ ona ndirĩ na kũrĩa ndĩ tĩri, mwathani nĩ ũrakenya ndĩ soldiers. Mũndũ ambagĩrĩria na kwĩrira. Kwĩrira rĩ nĩ gũthondeka tũndũ twaku tũrĩa tũtarĩ twega, na ũtige mwĩtĩo. Mũndũ arĩ na mwĩtĩo nderiraga, auga niĩ Ngai ona ũngĩndora ndirĩ handũ, maũndũ maku mothe nĩ njĩkĩte, ũcio nĩ mwĩtĩo. Kwĩrira nĩ kuga rĩu Ngai rĩ nĩ ndĩramenya ndĩ tĩri, nyũmbĩtwo na rĩũmba, kuoguo ndĩ na maũndũ matakinyanĩrĩte ndĩ namo, nĩ kwĩrira. Kwĩrira nĩ kũhera, nĩ kũnyiha, nĩ gwĩtĩkĩra atĩ nĩ tũhĩtagia tũtekũmenya, marĩa metagwo sins of commission and omission. Ta rĩu mehia maingĩ marĩa twĩkaga nĩ ma omission. Ngai nĩ ekwendaga ohe mũndũ kĩratũ warega kũmũhe, ĩyo ĩtagwo sin of omission. Icio nĩcio nyingĩ mũno. Commission mũndũ nĩ agĩtigagĩra kwanja mũngĩko ũyũ wa kanitha, na nĩ ũĩkaine mũndũ ndagĩkaga mehia maingĩ ma commission. No ma omission nĩmo maingĩ, na mehia ma kũrĩa mũciĩ, kũruma na mũciĩ, tondũ nĩ ũramenya gũtirĩ mũndũ ũngĩkuona. Kwaria ũru hau hwaĩ-inĩ, ũkaria ũru na gĩkũyũ kĩrĩa gĩa thĩinĩ. Rĩu maũndũ macio mothe nĩmo mũndũ augaga Ngai. Number 1 kwĩrira. Mũndũ wothe ũrenda Ngai nĩ kwĩrira. Mũndũ wothe ũrenda Ngai ti kũmenya kũmwĩta marĩtwa atĩ marĩa magũticia, mũnene wa ita, mũjeshi ũrĩa mũnene. Ĩyo tiyo njĩra. Njĩra mwĩrirei, na nĩguo Johana amerire to mwathani harĩ. Mwĩrirei nĩ gũkorwo ũthamaki wa igũrũ nĩ ũkuhĩrĩirie. Aha nĩ kuga atĩ ũthamaki ũyũ wĩ gũkũ thĩ rĩu nĩguo ũrathiĩ na mbere. Wa igũrũ ndũkĩte. Wa igũrũ rĩrĩa ũgoka rĩ ũkatharuria ũthamaki ũyũ wothe wĩkuo. System ici ciothe cia ithurano, ta rĩu twĩna tũreragwo nĩ mwathani tũhoere bũrũri mũno, tondũ anene nĩ marenda kũmenana. Ona inyuĩ nĩ mũĩ rĩu nĩ hĩndĩ mamenanaga na nĩ hĩndĩ macindanaga magacoka kwendana mwaka ũrĩa ũngĩ. Rĩu koguo rĩu nĩ hĩndĩ tũreragwo nĩ mwathani tũhoe mũno, na kanitha ndũgatuĩke nĩ ũkũingĩra mbara-inĩ ĩyo. Ithuĩ kanitha tũkorwo tũrĩ neutral nĩgetha tũteithie mĩena yerĩ, to mĩena yerĩ nĩ andũ aitũ. Warora aya opposition nĩ aitũ, thirikari nĩ aitũ, na ithuĩ tũngĩthi mwena ũmwe rĩ Ngai ekuoneka ku. Rĩu ũrĩthiaga handũ auga ũndũ ũkerwo ũcio ti Ngai. Tũikare kanitha, tũrũgame kanitha na tũtige kwenda maũndũ macio. Harĩ hĩndĩ Jesu endaga, ndiũĩ kana nĩ ũramenya harĩ Jesu hĩndĩ endaga gũtuo mũtongoria wa MCA kũu ũguo kwao. Andũ mekũmũkora magakora Jesu makamwĩra atĩrĩrĩ, kũringana na ũrĩa ũrahunjia na ũrĩa ũraria na ũrĩa andũ makũrũmĩrĩire, we nĩwe ũgũtuĩka ũthamaki wakwa ti witũ ti ũyũ. Ũthamaki witũ nĩ ũngĩ, nĩgetha tũrehe balance thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Tũtige kũgwa mwena ũmwe, twagwa mwena ũmwe tũgwa ũyũ kana tũgwa ũyũ, balance nĩ kwaga.
na shaitani ni kuona kamweke kau oragithia andu riu ni ndakiaria ugu nigetha mukirore kiuho mwirirei ona muthamaki akiritwo erire Bible-ini hatiri mundu munene muno ati we ni ukuga haria nginyite lefo ya kwirira ni ndatigire mwirirei ona gukorwo na mwiri uyu muguu ende twagirwo ni kwirira tariu nie ni njikirite gathuti haha no Ngai ndatuthondekete twikirage nguo Ngai atuthondekete tuikarage ta ng'ombe ka nyamu iria ingi wira ndungikoragwo we muingi wa ndumbi wa kuhura nguo wa kugura nguo tariu andu aingi ona igo makiuga ati mucara ni munini ni nguo kugura nguo ti kindu kingi na iratu indo icio Ngai ndathondekete tukoragwo nacio na ikio thi yahitanire shaitani riria anyitire mutumia akimuhira ari itunda na akiakehe muthuri na nekio athuri ni magirirwo ni kuhoyagira atumia na kumenda tondu ungimenda mutumia ari biribiri no egukuhe ungimenda mutumia ari kindu kiuru no egukuhe mutumia akimuhe itunda nekio riu makiona menjaga Ngai akimathondekera nguo na riu kuma hindi iyo ri no nginya twirire tondu ithwe na Ngai ni tuoranirwo uria Ngai endaga tiguo twendaga ona ithwe turi ahunjia ni ukuigua uria mwiri waku urenda tiguo Ngai arenda na bare yo no nginya tumirwe nginya ndeka ya muico koguo message ni mwirirei ni gukorwo thamaki wa Ngai ni ukuhiriirie na maandiko makauga uyu niwe uria uhoro wake waritio ni munabii Isaya riria ugire atiri kuri na mugambo wa mundu kwanira weru-ini ukoiga atiri haririria injira ya mwathani rungaria injira ciake mwathani ungienda oke kuri we ri no nginya uthondeke njira iria ekugera mwathani ndageraga mahuti-ini na meigua-ini na we niwe wagirwo ni kurima njira iria kugera mwathani ahana muthamaki wa thi tungita muthamaki wa thi tana gwitu hindi twamwitire ni twarimire kabara ke hau muno nigetha na tutiamwirire oka ni kurima twarimire akorire kanyoroku ona ciria niguo gakoragwo no twarimire agiuka nawe angikorwo ni urenda muthamaki wa matu-ini mundu ni kurima arimaga njira ciake akacihariria mahuti ni mariku maria matumaga bara ya kugererwo ni mwathani yage mahuti ma rumena na tariu twagirwo ni kumenyera muno kumena mundu warora mundu TV ni ukauga eno ni ngoma kumena mundu ni mahuti ukumeria mahuti nginya njira mwathani ageria gutharia kugera akaga marakara andu marakara haria muri marakara nimo matumaga Ngai age kuonekana tondu kwandikitwo ati marakara ma mundu mationanagia uthingu wa Ngai koguo ni kuga wako wi murakari nake Ngai ndungimuona na nikio ndirauga mundu ubataire Ngai ni agirirwo ni kumenya tondu turi ni mbini iriku mundu ahutagia ya mbere ni kumena andu tondu Ngai niwe wombire andu tariu ingiumba kanyamu ona kone ni ingiumbite gatambaya gakari njuke gukungorea magigacambia ri kaingi gikana nake Ngai niwe wombire andu ayo ngura mona na kasoro ciao na kwaga hinya kwao no nini wao riu riria wa macambia Ngai aturagwo muno ari iguru akauga riu twana indo iria ndombire uria arauga ni njuru agacoka akahoya riu koguo kuthondeka njira cia mwathani ni kwamba guthondeka relationship na andu aria angi wambe wende andu uguo mahana wa keri udiro na kindu gitagwo marakara ma mundu mationagio thingu wa Ngai udiro na marakara utue itua mwaka uyu ri ni ndatigana na marakara maundu macio mothe nimo matumaga mundu agie na giko na nimo marerwa atiriri hariria injira cia mwathani rungaria injira ciake nigetha agiuka kore njira ni njegari no nginya umuonie ni watigire marakara ni wendete indo irio mbire riu mwathani aroro ona uria wendete indo irio mbire uramwira mwathani wombire andu ni ega Ngai urathime andu no riu angikorwo wokira kiroko andu ni oru andu ni mathukire riu Ngai akarigo mundu ona ni ndombire andu nikigiratuma nduonaga wega wao riu reke tuthondeke kwirira mundu ndahota kuona mehia make atetikirite kwamba kunyiha erire nigetha one mahitia maria mundu wa kawaida ndonaga mahitia make tariu riria ndakoragwo ni andu manjiraga honoke ndika mwana kanini ri manjuririe kiuria makinjuria atiriri weri ni ukoragwo we mwihia hai kirafana ni ndi hagi ona hanini ni kiugo mathomeire kiria kiugaga atiriri twauga tutire na mehia ni kuhenania turahenania no horo wa manduri thiini witu ngiuga ndina mehia riria ndaugire uguo ngiambiriria kuona hia na ndaugire ona na ndirarumire ng'ania na turaririe ona na ng'ania riu nikio wonaga nona mathani ma 10 ma Ngai mathani 5
nĩ makũmenya gũikarania na Ngai. Maya mangĩ matano nĩ kũmenya gũikarania na andũ aya ndakora haha. Maathani ma kerĩ matano nĩ gũikarania na andũ. Ma mbere matano gũikarania na Ngai. Rĩu andũ aingĩ mahingagia macio ma mbere. Wona arahinga maitho kauga thank you Jesus, thank you. Akĩhingũria ũguo akona mũtumia wake ndangĩenda kũmuona. Rĩu ukona mũndũ ũcio rĩ arenda Ngai nuthu. Nuthu ĩmwe nĩ arenda, nuthu ĩno ĩngĩ ndarenda. No nginya tũmenye gũikarania na andũ nĩgetha tũthondeke njĩra citũ Mwathani oke. To Mwathani augire atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ mũnyendete endanai. Na nĩ kuga kwenda mũndũ no nginya ũigi no maũndũ mamwe areka. Maandĩko maugĩte wendo ũhumbĩraga mehia maingĩ. Ta rĩu mĩciĩ ĩthũkĩte nĩ ũndũ wa andũ kũrega kũhumbĩra mehia ma atumia na atumia kũrega kũhumbĩra mehia ma athuri. Na nĩ ngwenda kwĩra athuri othe maranyona na atumia othe maranyona. Gũtirĩ mũndũ perfect. Gũtirĩ mũtumia mũraika. Mũtumia onekaga arĩ perfect tondũ ũracemania nake bara. Wamũrehe nyũmba nĩrĩo mũndũ onaga package ihana atĩa. Na ũkamĩenda yothe. Warega kũmwenda nĩ mwahĩtania na Ngai. Ona harĩ handũ haugĩte atĩ arũme mahĩtania na atumia ao rĩ, mahoya mao no kũhingio mahingagwo. Matumia matiandĩkĩtwo nĩ mahingagwo, no mathuri closed. Rĩu nĩkĩo mũndũ endaga kwenda mũtumia wake by force. To warega kũmwenda nĩ wahingĩrwo. No wende egũthiĩ kanitha ũkona agĩtongoria wega mũno na mũtiraranĩria. Rĩu rĩ mũthuri ũyũ wahunjagia ũhoro ũyũ ona ndakĩrĩ mũthaka mũno. Rĩmwe andũ nĩ maroraga ũthaka wahunjia mũno makarega kwĩrira. Johana ekĩgera guoya wa ngamĩra. Ngamĩra ti kĩndũ kĩega mũno gũkũ Nairobi. Ona haha korwo ndoka na thuti ya ngamĩra nĩ tũngĩacira mũno na andũ makĩyũria karĩ atĩa. Tondũ guoya wa ngamĩra ũciĩkĩraga ti kĩndũ gĩthaka. Na nĩ ũranunga tondũ ngamĩra citinungaga. Na ekĩrĩte ũguo nĩgetha rĩrĩ mũndũ wa thĩ amwĩtĩkĩre na mũndũ wa igũrũ amwĩtĩkĩre. Na ithuĩ ahunjia rĩ andũ nĩ mahĩngĩkaga rĩmwe nĩ ithuĩ. Wakora mũhunjia nĩ arathimĩtwo andũ amwe makahĩngĩka. Wakora ndarathimĩtwo arĩa angĩ makahĩngĩka. Ta rĩmwe ndathire kũhunjĩria Mea nĩ ndamũhunjĩirie wega mũno na ona mũtumia wake nĩ amwĩrire rĩu mũtheri haha rĩu no maruo gũturia. Mea nake ndiũĩ nĩkĩ kĩamũnyitire akĩndora iratu. Na iratu ciakwa ciarĩ ndarũku kũrĩa mbere. Ciara nĩ cionekaga. Mũthuri ũcio athekire akĩnjĩra atĩrĩrĩ. Ndetĩkĩra Mwathani ngũhana ũũ. Nĩ ndagĩcorokire mũno na ngĩmwĩra ũrore kĩrĩa kĩ ngoro yaku. No akenjĩra no nginya ndore tondũ rĩ. Ũngĩona iratu ciaku citarũkĩte haha mbere ũguo ciarĩ cikoneka. Wĩ mũhũtu mũno. Na ndetĩkanirie nake. Tiarĩte kĩndũ kuma kĩroko na Mea nĩ athire kũndehera mĩgate na nyama. Na ndetĩkĩririe ũhoro ũrĩa mwega nĩ ahĩngirwo nĩ indo iria ndekĩrĩte. Na ngwĩciria nĩ ndekĩrĩte wega kũrĩ Johana. Tondũ ndakĩrĩ na nguo njega. Ona akwa ciarĩ thiru. Na iratu icio ciakĩrĩ ndarũku. Rĩu rĩ nawe tiga kũhĩngwo nĩ andũ arĩa marakwĩra wĩrire. Tiga kũrora maũthĩ mao na tiga kũrora kũrĩa maumĩte na ũrĩa maikarĩte. Message ya gũkinyĩra atĩ werwo nĩ Ngai wĩrire. Tiga kũrora gĩkombe kĩu gĩakwa. Rĩrĩa mũndũ ahutĩte ũngĩthiĩ kwa mũndũ ambĩrĩrie gũcagũra ikombe. Ũcũrũ ũgũthira na ndũkũheo. Mũndũ anyuaga na kĩrĩa arantwo ti gĩkombe ũranyua. Nĩ ũcũrũ ũranyua. Na icio veso iria cirakua injiri. Andũ arĩa marahunjia. Tiga gũtinda ũkĩmachunguza mũno na microscope. Ti ahunjia ũramũkĩra Jesu. Ũrĩa wĩ thĩinĩ wa ũramũkĩra kiugo. Tondũ andũ nĩ mahĩngĩkaga mũno marora makauga mũndũ ũyũ nĩ wa naku. Nĩ gĩkũyũ gĩaku. Ũyũ mũndũ ũyũ nĩ arĩ mũtumia. Rĩu wambĩrĩria iũndũ icio. Nĩ wambĩrĩria kũrora Johana ekĩrĩte guoya wa ngamĩra. Nĩ wambĩrĩria kuona mũcibi ũrĩa ohete. Mũcibi kwanja warĩ wa rũa. Ndekĩrĩte mĩcibi teno twĩkĩre karũa gagatinio wega. Agagakundĩka haha mbere. Ngwĩciria andũ amwe arĩa atongu marorire ũguo makiuga Ngai ndangĩona thuti ya kũmũgũrĩra. Ngai ndangĩona nguo njega ya kũmũgũrĩra. No ekĩrĩte ũguo nĩgetha ndakoneke message yoneke. Irio ciake ciarĩ ngigĩ na ũkĩ wa gĩthaka. Na Ngai akĩmoima irio. Na nĩkĩo kĩambĩrĩria kĩa mwaka. Ta rĩu ĩno message nĩ ya kĩambĩrĩria kĩa mwaka. Tondũ no hĩndĩ Jesu aciarwo rĩu nĩ athiĩ kumĩrio. Andũ nĩ mendaga makehinga kũrĩa irio. Ona we ũtarĩ waigua ndeto icio. Ini rĩaku rĩrĩa rĩthondeketwo na mara maku na kĩ kũringana na Bible nĩ ciendaga kũhurũkio. Na kũringana na Ngai ũrĩa ombire mũndũ augire cihurũkagio once per week. No rĩu ithuĩ Kenya tũcithĩithagia gĩtheri throughout.
nginya riria ndagitari agakwira riu you will be admitted niguo riu mundu amenya ni gwathukire wakorwo ni higo cirutithitio wira nginya higo yo ukorwo ni renda kuga haki yangu elisaini ejike gutwara mai tondu itumiritwo no riu kiugo giki ni kiratunia Johana nigetha mwiri wake urute wira uria Ngai endaga ndakakue ndakarware homa ndakauge athire thibitari andu moka kuhunjirio erirwo irio kuria no igire tu na irio ici citionekaga uri kwirwo ne Ngai uria ngige gutire ngige ngigweterera ati to Ngai ni arakwirire ati umirie te kwira ndaigua Ngai arakwirire turiaga ithue ngige ona turi haha ne mutangeranie umecinde kana gucinde okere kuri njuki ngikwira aya urirwo ne Ngai uria ge rai Johana ore utire muthuri ucio ini shoti eri ndukare na ndukari muthuri wonire thina muno nake message ile ari nayo tutigwete handu arwarire ati akiuga muthenya uyu mundekere ndina homa tondu kire indo ici ndungirwara homa ciumanaga na indo kuria nyingi nginya tukahingana mikiha na tukagera mathina maingi riu kwego ungirora Isaia 58 yugaga atiriri ati barikia kwehinga kuria irio ri niguo afia yaku ikaumira ta kiroko riwa uria rirathaga iyo ni Isaia 58 verse 8 yugaga uguo ati warikia kwehinga irio niguo kwana nigwenda kwariria andu amwe twi nao riu ni urite muno nawe ni wagirwo ni kuiguira mara makutha ati nduri wa mahurukia miaka 10 na nikio mara macio uraigua ukirwo ni ndagitari you are not digesting tondu atiri wira mara manyitanite ugunya irio ona indo imwe mixa imura mahe ukona ndeo yaku ni rauga ndirenda irio ona okera ndagitari ni ndirona kindu ngaira ngoro na ni Ngai urakwira mundu nda etheire nginya ya noga agikorwo moko ni manogaga ri enda agikorwo moko ni manogaga eini na riu ini no amenya ini ria thiku ici riraheo indo riria Ngai atari umbeire tondu ini riombitwo iria mai batunda tuboga na ngano no riu ini ria riu rikuingirio Coca-Cola ukona ria tweka confused ta 30 minutes rikigaria gwetha na kikiu thiini wa budget cia Ngai gutiri ukona ini kiria reitirirwo ritire reigua na riu nikio urona andu aingi marakwena ni rena ka problem no ini riu ni gutumirwo ona githii gitikihurukaga ona microphone ici citithira mahiga tugacenjia riu nawe ri wehinge ni kiambiriria kia mwaka wehinge ona akwa ni miru imwe riria Daudi riria Daniel ikirio irima ria miruthi ri miruthi ndiamurire no amuhoire nigetha miruthi rikamuri ni muthamaki augire guku gwakwa nyumba umuthi gutikarugwo gutikario agikorwo Daniel ni aingira hau irima mandiko maugite muthamaki akifasti na muthamaki kufasti miru imwe tondu wa fastire miru ya muthenya wothe na hwaini hathara yo ndungitara tondu metha ya Nebukadneza kuringana na uria tuthomaga Bible ibuku ria Nehemia ni athinjagwo kuma ndegwa 30 nginya 50 padi nguku citiari ithabu muthamaki aikara kuria uguo thi mariaga gugetikia na maria na andu ake othe riu augite ni fasting nginya Ngai akigwa kira miruthi yo fasting ni ana na muno Esther nake ithe togwekire Esther muthuri ni kwenda kuhitukia watho wa kumoraga othe thiini wa bururi na mundu uria uramuthira hau etagwo Hamani Esther riria akiririo gwa kirigo gwika atia Esther akiuga ni ne nguona muce akerwo ni andu aria madvice ake ni uraririkana watho uria ugite muce ndungimuona atagwitite na hindi yo ndamwitite mieri 6 ona atumia Kenya ni ne ngumwira muikare micii mutige kura kuri ari muthe etaga mutumia mweri wa 6 na tondu ari na atumia angi maihurite kuri ndungimera no thiaga kumuteithia ku na riu Esther nake ri ni akinyire kwenda guthi kwi muthamaki na no onirio betero estoka augire riu to bete ndihota guthii mbere ya muthamaki mwihingei hamwe nani thiku 3 kuria na kunyua andu acio mekire dry fasting iria mundu atanyuaga na ndariaga thiku 3 iyo no yo angehota kugarura mundurume
Mũndũrũme ona ũngĩtinda ũkĩrĩra oragia mũndũ nĩwarĩkia kũrĩra ũngĩtinda ũgĩthaitha mũndũrũme ũkiugaga mbu augaga rĩu-rĩ kaĩ kwanyu mũkũrũkaga rĩu mũndũrũme ndũrĩ njĩra ĩngĩ ũngĩmũcenjia nayo rĩu-rĩ naguo mwaka ũyũ arũme aingĩ marũgamĩte mbere yanyu marigĩte na mbeca marigĩte na kĩ rĩu Esther nĩgwekire akehinga amwe na mindi ciake thikũ ithatũ kabu marĩkia inyuĩ mũthomaga Bible mũthamaki augire atĩa Esther agĩũka mbere ya mũthamaki na ndetĩtwo na andũ nĩmamwĩrire Esther bye bye ũrĩ kũrũgama mbere ya mũthamaki atagwĩtĩte ũgũkua ũmũthĩ Esther rĩrĩa aumĩrire ũguo fasting ya thikũ ithatũ ndoe mũtumia rĩu fasting ya thikũ ithatũ thakame yothe ĩrakagĩra gũkũ ũthiũ nĩ yathira tũthutha tuothe gũtirĩ nĩ anyoroka na rĩera rĩothe nĩ kiria rĩrathiĩ thuru rĩkiumaga la rũgamire mbere ya mũthamaki amwĩre woi Esther oka niĩ njĩra kĩrĩa ũkwenda ukwenda tugayane ũthamaki ukoragwo na nuthu na ni nuthu mũndũrũme angĩaria ũguo no nginya akorwo nĩ afasteirwo no mũndũrũme kũmwarĩria woihũrĩte irio nĩ mũgũthumbũrana ona no akome mũkĩaragio mũrage either wa maina kaĩ ũkomire rĩu Esther mũgarũrĩ na fasting nĩkĩo ndĩrenda ũnyite bata wa fasting na Johana erirwo fast ujie repentance I hope that don't shock eyes. Ndeto ciũkĩte wega mũno. Thiĩte wega no rĩu ndĩrona tũrahinyĩrĩrio mũno. Wamera mafasti acio matigwo tũfastira acio matũhinge. Ĩno na ithuĩ no tũrakenda thiri. Tũkire kũheo thiri ya kĩrĩa. Tũkire kũheo thiri. Mwaka mwerũ atumia nĩ mwaheo thiri. Na waigua mũndũ akiuga harĩ tũbeca tarĩhĩtwo rĩ. Nĩ mũtumia ũtamũrĩhĩte. Twario. Waigua mũndũ akiuga mbeca kwa no rĩu harĩ gĩtonga kĩregete nacio ndũngĩkiuria gĩtonga kĩu nĩ madamu ũrĩkũ nĩ arume mekwenda mehingĩrwo kũrĩa irio nĩgetha marekererie indo mwari wa gatano gakiuga na andũ mathiaga kũrĩ we moimĩte Jerusalem nĩgetha andũ moke kwĩ Johana erirwo wĩime irio na nĩkĩo mũndũ wothe ũraruta wĩra ũrenda makastoma wĩra wothe ũrenda andũ moke ndũngĩhota kũmeta wĩihũrĩte ngima na nyama no nginya wĩhinge nĩ kũgĩa na andũ mekwĩhinga nĩ ũndũ wa station 10 ya Inoro kũgĩa na andũ mekwĩhinga nĩ ũndũ wa makanitha biacara ici citũ citige gũthira na thũngũ biacara ciao no cirathi na mbere no ngĩthi kwa thũngũ tondũ nĩngĩthiaga rĩmwe kũrĩrĩa ndetwo na kũu ngahunjie rĩ ngoraga biacara icio ciao nĩ meigĩire tũmũndũ twa kwĩhinga na tũhoe no ithuĩ gũkũ Afrika ũkwanja ũrĩ kuona nĩ wagĩa gakari gatungu na tũbeca akaunti-inĩ rĩu nyama ciondagwo every day nyama nĩcikinyire nyama nĩciũkire rĩu ndakwĩra ũgakĩihũra mĩkiha rĩrĩ tũkaigua watwara thibitarĩ ũtekwĩigua nĩ kũnyitana nĩkĩo fasting Ngai amĩthondekete ya afya na ya kĩroho na nĩkĩo kwandĩkĩtwo atĩ wehinga afya yaku nĩ yagĩra tondũ mĩkiha ĩyo nĩ yahingũka na ũritũ ndaetige kũritũha mũno nĩ ũndũ wa kũritũhĩra magũrũ na indo icio ingĩ cikaritũhĩrwo ta rĩu indo iria cina haha thĩ ya nda citiendaga kũritũhĩrwo throughout rĩu rĩmwe cirekagie cigatuĩka free thikũ ithatũ inya ithano cigĩte gũtinda gwa ndagĩtarĩ hau ũkĩrorwo na nĩwe ũciritũhĩirie cikuĩte kilo ithathatũ daily ona nĩ Ngai ũkũigĩte rĩu andũ magĩthiaga kũrĩ we maumĩte Jerusalem mũndũ ũyũ nĩ ũndũ wa ũguo diet ye waheirwo diet nĩ mataga kana nĩ ũgũteithĩka rĩu nĩ ũkwenda wambe ũtige njohi mwaka ũmwe wone gũgũthiĩ atĩa wambe ũtige bangi mwaka ũmwe wone gũgũikara atĩa tondũ ũyũ nĩ Ngai wauga atĩ nĩgetha Jesũ ũke ũrĩe ndũkarĩe indo ciothe ũrĩe ũki na ũrĩe ngigĩ yani nĩ ndakũima irio nĩgetha rĩu andũ moke na kũrĩ we na twaga gwĩka ũũ rĩ tũgũtũra tũnaganaga biacara nĩciathũkire na andũ no maraka nyũmba ya ngoroba hĩndĩ ĩyo tũrauga nĩciathũkire mbeca rĩu nĩciathirire Kenya arĩ mũndũ ũranjĩrire nĩciathirire Kenya ndĩramũtwara nja ndĩramuonia kĩnyũmba gĩkinyĩte ngoroba harĩa agathate ndĩramwĩra ũrauga ciathirire na nĩkĩ kĩrĩa rĩu kwoguo ti mbeca ciathirire nĩ mũndũ ũmwe wonire thĩna rekei twakinya handũ wona nĩ kwahingana handũ ha gũkĩra warie maũndũ maingĩ marĩa matagĩrĩire wehinge kũrĩa irio mũthenya ũmwe wehinge miru ĩmwe wehinge hwaĩ-inĩ ũmwe ũtherie mwĩrĩ waku wothe ũhũthe maũndũ magĩre no rĩu tondũ andũ matiendaga kwĩhinga kũrĩa irio nĩkĩo gym cihũrĩte kũihũra
Ando ungirora uria makomete na ngara magicocera muithikiri kinyoka maiguira tha magicoka kuma hau magathi makaria keki ciothe makanina nyamu igacoka leo ni thukwenda kwihinga kuria irio discipline ne njega na Paulo ogire nie huraga mwiri wakwa ngautuka nigetha ndikahunjiria riangi nie mwenyewe ngahingiririo na makinye matuine koguo mwiri uyu ndwenda mwiri u understandaga pain mwiri u understandaga ruo ndu understandaga guthuthirwo na kuheo mastarehe mwiri u understandaga kuhinywo kidogo ukauhihinya uria kwandikite akongerera mbeca ukauhihinya kidogo haria mbeca ciatete cikauma ukahuhinya kidogo mundu ucio wa bengi agakwiragira mbeca woe ngari no riu gaikara uguo ugage riu ona tutimenya ni ona ndirenda gwetha mgwanga uria urateithia andu ona ndiraigua kurathio iria-ini na we na nda iyo yaku niyo power ndubataire guthii iria-ini to wathii iria-ini gutura urumirirwo ni nyamu icio nginya ukwite cikurumirire na wandu mathia kuri we maumite Jerusalem na mena yothe ya Judea bururi wothe uria waraganite Jordan moimburaga mehia mao no na andu makinya he Johana undu wa mbere wa mundu ubataire Ngai ni kumbura mehia tari uhoro wa kumbura mehia andu matiwendete tondu ithuothe twendaga tuoneke twi perfect holy mundu mwega nduri kameni karoro no ni wega kumenya kumbura mehia nikuo kumenyana na Ngai icio nicio style iria Ngai aheanire style cia thi muno korwo ugire ati nigetha ukuhiririe Ngai wambe uigirire ngiri riu andu aria matari ngiri matingithi riu kumbura mehia thi tikanua mwathani ni njikite mehia hari undu njikite na rihia riri kumburwo ni rithiraga hinya ungiumbura rihia mundu ahotaga kurika ringi raithi no rihia ritari riumbure rinyitaga mundu rikomithia riumburwo likambiriria gutuika weekend nake akimabatithiria roi-ini rwa Jordan kai andu acio nindamahunjirie wega muno tuhunjirie wega biu tukuhunjagiria uhoro wa kumenya Ngai tukiambiriria mwaka mweru tondu ni tukirirwo mundu enda guthambira mundu enda kinioi no wenda kumenya Ngai na mwaka mweru gwika atia kindu kia mbere twerwo ni kwirira mehia na hau Archbishop auga hau ha fasting ri ni gwenda wire covenant efudithie fasting ngambiriria na breakfast no wadeithia muno wani na breakfast ri raji uria na ndukereherie gwakinya raji ndukare breakfast yetu na raji uri raji iganire thutha thiku ingi igiri ri uri breakfast na raji ri ugeca uri hwaine na gutire kuri ati andu aingi maugaga una breakfast na lunch iri itana ri na isia hwaine uguo niguo mundu athia riri ngi ukona wanina muthenya mugima no tuko ni wanina igiri ukona mutumia mwega ukona maisha mega andu magoka ithi ndona andu ni maroka nio marere no igwa Esther ehinga muthamaki amwira ni tukugaya na bururi ya andu aya matinda makiuga ni marenda kuruga magitina matirenda kuihinga na Esther ehinga thiku ithatu tu muthamaki amwira nusu mkate niguo katiguo niguo mandiko Robo shwa Jesu. Amen. Dadi tuthiete wega muno Archbishop. Hena kiuria ngugite ni ndikuria woka. Kwena debate ikoretwo ikiinirwo nyimbo online kana YouTube. Umwakaina rwimbo akauga kanitha gutire Ngai uria ungi akaina rwake akamucokeria akamwira kanitha ni kuri Ngai ndarora ri ngona kuri amwe maretikia merwo uguo kuri amwe mararega we ungimera atia leo ona itakwaria tato nyingi ri mundu ari kuria muno auga igirira microphone mundu ari kuria muno auga gutire Ngai na rekio Ngai araga andu mutikuria ringi tondu marauga ndari kuone ha iguru na ituri haha akauga ni ndirona Ngai makiro mutikuria ringi riu irio uri kuria muno ri mwiri tondu ni wa guku thiti wa matuini ri mwiri ni wambagiriria kuhe mundu reasons cia gutire Ngai na tutithiaga kanitha-ini nigetha Ngai aumire oke hau aumire guo ne Ngai ni mwana ndeku tutithiaga oguo tuthiaga thiini wa kanitha bwitikio witu hari Ngai ndugathire na korwo tuthiaga kanitha-ini nigetha Ngai aumirie ri no tugitigire akaumira ri
Luko tuthia kanitha ni undu wa gwitikia andu marauga gutire ngai tondu maundu ta maya ni matigire maundu ma kwihinga na mundu ehinganire obagiriria gutuika ta ngai tondu ndariaga gutire ko kule iguru in fact covenant kule iguru ri ungikorwo ndwahingire wi guku no ugirio guthikure tondu ni gututhumbura gutindo kiuria kai tutararega kindu guku twani na mieri ere riu guku kaya ndu maraikara utire ne defisho ni kuogu mundu nda ku practice ra guku uga practice ra guku fasting kuogo debate we rathi na mbere ri urengira andu mauge ni ati ni rateithia andu amwe aria mara explain makahota ku explain wega ngai akoragwo hakanitha-ini ngai umuno tagatia no behind the scenes ni toi kwina agenda ya kuhura kanitha niguo tondu Jesu ni wiroka kuoya uthamaki riu no nginya ahuru na ahura goku matene ona akiriria ri goku akihurirwo riu koguo andu mekwenda matikoe debate yo teramini ati ngai ndari kanitha tondu goku kimuruta kukungi na ndo muruta mutito ndo muruta tauni akoragwo kanitha na ngai ndonekaga na tuthia kumuhoya tutekumuona na ugaga tungimuona ni tugukua nikio atokaga agiuka sadi gutiri mundu ngima kanitha Ejwe Archbishop ando ngire maguthikagiriria muno na ni maigua nginya mugambo waku especially ri turathie githurano ni njwe njire mo watwira ni twihinge no ni njwe mugambo uria we uria ngai ekirite thiini waku andu me uria megwika githurano-ini giki ucia mugambo ucio hindi wokire haha no kiaria na uhoro ucio no wahingire koguo no muthi uyu okigukire urira andu aya mathikiririe uhoro ucio wa githurano giukite ni njwe no megukigua mundu murakaru ri ndauga ndaiguaga ngai kuoguo undu wa mbere koni githurano kiria kiroka mbere yitu ni andu maige marakara kando nigetha mahote kurisoni wega tondu mundu ari kurakara meciria haria hatumagira gwiciria ni hahe brokaga mundu endaga riu undu wa keri andu aria othe marauga ati matikwenda thirikari ino ikua matirona njega thirikari irutagwo na kura ndirutagwo na kunegena taru ndathire gwa thungu amwe ngimoria atiri government yanyu ke njega ati uguthi makenjira ti njega sigo mona no niki itarona mugika inegena guku maetwira ithuĩ tutinegenaga ithuĩ tuoyaga kura tukerana uria tuguthurana riu ithuĩ tunegenaga na mundu ucio uranegena ona nginyitwo aforwo ndari kura ona riu kona inegene riu ritina tuteithia twanegena twehurithia twarara borithi twarikia ri gwathi uria turanegena ri gugathi uguo tondu tutinekira kura riu ingiria andu aria me thiini wa Kenya ni amaitho maitu mabangire atiriri twakorwo tutikwenda muthamaki ri ni kura turikagia kehera na no tutierirwo atiriri turinegenaga kehera tondu na tunginegena atia ndangeigua ndangehera riu ni kura undu wa keri ni kanitha kwaga gutake sides kanitha wa Kenya wa take sides hindi ya githurano ni gukorwo no tungikara gatagati nigetha andu acio tumaiguithanie gwathuka biuri tote kumeta ukabaye nawe nikimureka no ru tungithi mwena umwe tutingikia power ya kumeta tondu mundu akwa nie ndingetwo ni inyu na mwena uria riu mauru macio ni mo important na riu thirikari uria guthie ngai niwe uthuraga thirikari tia neve ugaga ngania niwe ukuheo kure tukamwenda uri ithe ndona mundu akirwo niwe guthurwo twakinya guthurana andu makagaruruka othe ne ngai urutaga wira ucio hari andu angi nao tondu andu acio ndimendete Shirwan ni atungatiri ndimendete muno tondu matwaragiria makariria ngoro citu na magatwikira nginya mwihoko ni matumaga tukaigwa mugambo wa ngai no rita riri mahinyiriirio muno na tokorwo atungatiri aingi aria maratwirwo tokorwo nao riu marorete haguthirwo ni mwihoko ucio acio no nyende kiugo giaku ni njino gikumateithia atungatiri uringi mera ri twitetwo tuhunjie kiugo ta kiu ndahunjia niguo tutietetwo turugame haha tuge ng'ania newe mwega mumucagure icio ndeto ni cia kuria nja hari ndeto cia nja na hari ndeto cia kanitha thiini atungatiri ingimera matikorwo ni hinya na matikaingirie siasa mahunjio-ini uri gutukania mahunjio na siasa andu maticokaga gukuigua ringi tondu kanitha citu cihurite andu a miena yothe ciama ciothe andu othe maria mara koguo atungatiri matigakue ngoro uria ngai ekwenda gwika niguo gwika na andu ri ni makerwo ikia ikura guku na nikuo magaikia ithuĩ wĩra witũ nĩ kũhunjia kiugo nigetha tondu andu tungimahunjĩria merire na mende ngai matingĩrũa
mundu akwira mundu ne ndakurekera no waria uru no ndakurekera no matahunjiirio na matahoeirwo na aria muico watungatirire atungatiri matige kurega kuhoera mundu le matarenda riria Raila ari muoyo ndameria mwarega kuhoera mundu uyu ni aguthukia bururi uyu mundu muhoere ndathukagia bururi na ithui riu to ucio ni athire ni ithui twikuo ri mundu uria we mwena na we mwena othe mekwenda mahoerwo maigwa mahoya-ini nginya tu gwika uru ri akaigwa he power amugiria niguo iyo ni wira wa kanitha na niguo twagirwo ni gwika ta kanitha. Shirwan ni ndaigua twahunjirio muno na kihunjio kia mwaka uyu ri ni kiingirana niguo na twambiriirio guo mwaka uyu ri tondu akirio hau guo na ni agiukire ri na ni mugambo wa Ngai ri tabarire na yarurumuka na Royal Media ri ona ungimariria kiugo ri ngijia Ngai ni akuruta wira munene muno niguo uria ingienda kuga ni ati ona wakora social media ni ciokira na ni very strong na andu aingi maroraga riu maundu maria twaroraga guku maroragwo ku uhoro wa mani ati ku maheni maria mekuo ni maingihite muno na ku ni tutangathirwo mundu ni akua na tukaomboresa niguo tugucoka guku kwanyu ri mundu ri emuoyo riu nikio uria nguga ni ati andu aria mararuta media teno ya Royal Media magiro meikire hinya na mundu ndanegenagira wira uria arutaga mundu ndanegenagira icembe riake ritigathuke na support Ngai amuhe na ithu tumuhoere nigetha media stations cituike strong cituike nicio ciraheana is the main kiria nicio ciraheana ma yo horo rio hana tondu riu nie nginya ndingetikia social media rauga tondu ne nguona social media ndathoma wega ngauga inene gwathuka kwahana ngakihurira andu thimu ngamera mukihoi kwahana ona mundu mwanjiri na twena mundu ucio haha ngimwira undekere nguga ndo ne reliable riu social media tumenya ni andu maretha uhoro ku turugame na media station ici nginya succeed. Hallelujah. To ona America citi ciathira ku ona Kenya citirathira citingithira ona America ni gutuga citukite stronger niguo riu ona go cigutuka strong. Hallelujah. Yeni ona nego kwirita kau tutingikarekia kau uguo niguo thengi muno mutungatiri ni twakena muno ana niwe gwitikira guka riu mukireke hoere andu niguo to thaa ciakwa ni ndona ciathira niguo tondu kuri mundu wathikiriria na ni aigua akenda gutua matua ma mwaka mweru. Hallelujah. Kuri mundu waigua akenda kwirira kumbura mehia make Ngai amaigue niguo mwathani ndahoya thiini wa ritwa ria Jesu ni undu wa ciugo icio ndahunjia ndito cia kwirira wetha Ngai na kumatha Ngai na andu aria mabatarite Ngai na nituona mwathani andu makibatara maundu maingi ni tuyu uria mahanaga no mundu urabatara Ngai ni twa muthoma ni ndahoya andu ngoro-ini ciao a Kenya maingirwo ni meciria macio na ngoro eyo ya wetha Ngai mwaka uyu na ni mekumuona na ndahoya andu matikaingirwo ni roho wa kurwa matikaingirwo ni roho wa marakara tondu ni kwambiriria maundu ma siasa matikarakare matikaigue uru na moe kura nigetha makahota guthurana ni ndahoya mwathani ni undu wa mundu uria wothe wathikiriria kwite ngoro yake coke muhunjia wothe wathikiriria ngoro yake gie na hinya mundu wothe wa ndora ni agie na umiriru mweru thiini wa ritwa ria Jesu na ndahoera covenant na mwari wa ithe witu na andu aya othe me haha umarathime studio no igie na hinya kwi mbere na twahoera Royal Media Services mwathani ni twahoya mbeca ciuke guku amen twahoya indo ciuke nigetha andu aya magenda kiria giothe marabatara na magire no hoti uria wothe marabatara na to ni matwitite tukahunjiria indo-ini ici ciao magurire na mwathani kirathimo maheagwo kirathimo na kingi na twahoya media itu macio mothe mathire kuma umuthi ni ndahoya kirathimo guku thiini wa ritwa ria Jesu mwathani witu. Amen and amen and amen. Thangi muno Archbishop Ngai akurathime na kuria wagithie gutungata kinyia ngeithi citu ni twakena mutungatiri athana thire ni no wega tokora he mundu wa muona ria mbere oria ucio wahunjie wega uguo Triza kiharagiria rwimbo to ni akura ni wahunjirie mbere mutungatiri ni no nyende guka kanitha gwaku no nyende guka kuria utungataga ni njirire uria ingiuka kanitha itu ikoragwo haria Bunyara Road uthirite kamera mutungatiri kanitha itu ikoragwo Bunyara Road sore hakuhi Nyayo Stadium umete na tauni utana kinya Nyayo Stadium ni kuona kanitha wetagwo Christian Foundation Fellowship pastor waku ri nenie
ngai akurathime ungiuka kuu twambagiria service yo thinacara ta hunjiria mbere thaa 1 kiroko tugagithii uguo nginya tukarikia thaa 8:30 thutha kenda mwe karibu na ngai amurathime. Asante. Amen. Triza tuherwebo. Isoka ire gothira hinya weru nyoyo ndiare ndurekwo nie ndathiaga Kanani uko kwaria kuhitukira destiny hari Kanani hinya wa mwiri na nyama ona tisoka sikondwara niroanga yokongua kinyena rwoko ria thiaga hinya tarore abakuire ija kiuma Karimeli akigeye nyage tengera kule paradisia korona uningere kiamai nondo alenginye na ihenya nyume ani endoraga anite tanda korogeiru nijue na mati ahudhu no ange uthika hinya waku na onjoe onjikie mbere lina waposoke na thutha hinya wa mwiri na nyama ona tisoka sikondwara niroanga yokongua kinyena rwako ria thiaga hinya taore abakuire ija kiuma Karimeli akigeye nyage tengera kule paradisia ngoro yakwa nimbarathi ingia na isa one kweragwo kuria uruwe na matigo kienda kwa mwene koro ni mutumie na ndano amenye no mieri kenda asogie mwana na gikeno Jehova njeroheria hinya wa mwiri na nyama ona tisoka sikondwara niroanga yokongua kinyena rwako ria thiaga hinya taore abakuire ija kiuma Karimeli akigeye nyage tengera kule paradisia ndirabatara hinya mwero ndirabatara ihutia riaku ye hinya wago kwa muka joyo ni guoko kwa Jehova mathagu mamere mange ngie na wetheta wanderi nyumbuke hetoke thina uyo nyonaga mbere yakwa hinya wa mwiri na nyama ona tisoka sikondwara niroanga yokongua kinyena rwako ria thiaga hinya taore abakuire ija kiuma Karimeli akigeye nyage tengera kule paradisia hinya wa mwiri na nyama ona tisoka sikondwara niroanga yokongua kinyena rwako ria thiaga hinya taore abakuire ija kiuma Karimeli akigeye nyage tengera kule paradisia
Kithia